the community itself. Tondu mugunda ni witu, no teithio ni witu. Hili shamba sometimes back miaka ambayo imepita nikiwa msichana mdogo. Nafikiria nilikuwa na watoto 2 3 hivi. Na vile tulifuatilia ilikuwa ni kwa sababu shule ambayo tuko nayo inaitwa Muringa ilikuwa imeandikwa WT kwa map ambayo inamaanisha water tank. Mashamba ambayo ilikuwa na tangi tulikatiwa kuwa ni ya public utility, na kwa sababu hiyo tukafuatilia hiyo yenye tulichenga shule na tukaibata tukaweka Muringa. Baada ya hapo tukakuta hii yenye iko juu, tukaona tupanue shule yetu irudi iende kwa hiyo shamba next. Nĩ mathingatĩte thirikari kũgitagĩra mĩgũnda ya mĩingĩ kuona kaingĩ ĩrigagia na andũ kĩũmbe na gũtiga mũingĩ ũgĩthĩnĩka kumana na wagi wa motungata ma bata. No nginya thirikari rĩrĩa aikaria area maumĩra na monania nĩ ma nĩ indo ciao ikanyitwo mbaru. Kwa mũhuano ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ haha Kamĩrũri nĩ ũndũ wa mũgũnda plot number 1019 mũtukanio block 1, na mũgũnda ũcio wagairwo 1984 no mũgũnda ũcio watigĩirwo ũrĩ wa maĩ, no ihinda-inĩ rĩrĩ ũramini wĩna mũndũ ũrĩa ũnyitĩte kĩndũ gĩgwĩtwo title deed. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Ngatho Wanjeri wa Kariuki na riboti ĩyo nĩ tũkamba gũikĩria nayo, no nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ kĩrĩka-inĩ gitũ rĩa kerĩ.